Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ nĩ angĩhoka atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra maumĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere gũtũkinyĩra na marĩa tũragĩthiĩ na mbere gũtara na no tũrathiĩ na mbere kũrũmĩrĩra maumĩrĩra marĩa mothe megũkorwo makĩrekererio nĩ polling stations nginya kũrĩa Bomas kũrĩa megũkorwo makĩanĩrĩrwo na ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkũ kaunti ya Nairobi gĩcigo mbunge kĩa Makadara kũrĩa mwandĩki witũ Kuria wa Gicimo arĩ akorwo agĩtũmenyithia ũtari wa kura ũkinyĩte ha ũgitĩri ũtari atĩa kwa ihinda rĩrĩ. Thank you muno Mobi wa Shige kuma studio citũ cia DSM Place na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe oro rĩngĩ ngorire mũthenya wa ũmũthĩ tũtirakoma ithuĩ andĩki a mohoro onawe wĩ studio nĩ njũĩ ũgũikara kũu nginya hihingo ĩrĩa Mara ateire nyina na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũkenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere makĩgariũraga thĩinĩ wa county ĩno ya Nairobi kona ciothe cia bũrũri wa Kenya. Ithuĩ twĩ gũkũ Nairobi o toguo ngwĩrĩte mwĩrori wa Kameme TV thĩinĩ wa mahinda marĩa tũgũgĩcemanĩtie nake rĩera-inĩ nĩ atĩ twatinda tũgĩthiũrũrũka icigo cia Makadara, twatinda tũgĩthiũrũrũka icigo cia Kamukunji, ningĩ twatinda tũgĩthiũrũrũka icigo cia Starehe. Icio nĩ icigo ithatũ cia ũmbunge kũrĩa twakorwo tũgĩthiũrũrũka na mbere ya ngwĩrĩte harĩa ndĩ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩringithania na mwaka wa 2017 ithurano cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciakorwo cikĩrehe Kenya aingĩ hamwe ona gũtuĩka andũ aingĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi matinakorwo makĩyumĩria gũcagũrana thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge citiganĩte. Andũ aingĩ matinaumĩra gũcagũrana thĩinĩ wa ituo iria twakorwo tũgĩcerera, nĩ twacera makĩria ma ituo ta 20 ũguo, no namba ya aikia a kura yuma thĩ mũno. Ũririkane twambanĩrĩirie na mwĩrori witũ kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko na namba ya aikia a kura mũthenya wa ũmũthĩ yuma thĩ na njĩra nene kũrĩa twakorwo tũgĩcera. Na ningĩ ũndũ ũngĩ wakorwo ũkĩyumĩria nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtiuma na ngahĩha o ciothe, mũthenya wa ũmũthĩ gũtiuma na ngahĩha kana hihi andũ mekũrehaga ngũĩ thĩinĩ wa ithurano. Tũmaũndũ tũnini haha na harĩa tũtikĩagaga, rĩngĩ mũrebi ũkire na nĩ arenda kũhĩtũkio raini, rĩngĩ mũndũ ũkire na nĩ arenda gũthigitha andũ, no mũthenya wa ũmũthĩ uma mũbange wega harĩ ituo iria niĩ ndakorwo ngĩcerera gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Na namba nini ya andũ nĩ makorirwo makĩyumĩria ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ ciatinda cihingĩtwo thĩinĩ wa icigo nyingĩ tonda ndakorwo ngĩtuĩkania icigo cia Isiri, ndakorwo ngĩtuĩkania icigo citiganĩte cia gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na ningĩ gũkũ mwena wa Kamukunji. Ndagĩka ĩno thĩinĩ wa cukuru wa Akwa High, na ũyũ nĩ thukuru kũrĩa nĩ Tallying Center kana kũrĩa kura ciothe cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji cigũkorwo cigĩcokanĩrĩrio na nĩgetha cikorwo cigĩtarwo na ahotani a iturwa citiganĩte makorwo makĩanĩrĩrwo. Kwa ndagĩka ĩno nĩ tuma thĩinĩ wa cikĩrio cia kura kũrĩa Akenya matinda magĩikĩria kura. Kũngĩ nĩ megũcereirwo na ithaa rĩmwe tondũ magũbatie kwambĩrĩria gũikia kura thinacara, macererwo na ithaa rĩmwe mongererwo ithaa rĩmwe rĩa gũikia kura, macererwo na ndagĩka 20 mongererwo ndagĩka 20 cia gũikia kura. Na nĩkĩo hihi mĩhang'o ĩno ĩgĩkirĩte ũguo. Icigo nyingĩ ona ta thaa ici ndauma thĩinĩ wa gĩcigo kĩmwe gĩa gũikia wa kura o gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji, no ũgakora no marathiĩ na mbere na gũtara kura. Koguo mĩhang'o ĩno onakorwo ndĩrĩ kũraihu kwambĩrĩria nĩ gũkorwo ĩkĩoya kahinda onakorwo ti kanene, na nĩgetha ĩkorwo kura ciothe ciauma thĩinĩ wa ituo citiganĩte cikorwo cikĩrehwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩcigo rĩu kĩa IBC gĩa gũtarĩra kura ciothe cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji. Gĩcigo gĩkĩ gĩtongoragio nĩ Yusuf Hassan ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa tamu ya kerĩ na aramatha tamu ya gatatũ na kĩama kĩa Jubilee, ona gũtuĩka arĩ na ũcindani mũnene kuma kũrĩ Robo Hassan ũrĩa nake arenda tigiti ũyũ na kĩama kĩa UDA. Gĩcigo gĩkĩ gĩkoragwo na aikia a kura matanyihĩire 129 na ningĩ kĩrĩ na icigo 4 cia ũmbunge iria cikĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Mĩhang'o ya ũtari wa kura cia gĩcigo gĩkĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Akwa High School, na Ben Tere nĩ mũndũ wakwa wa kamera nĩ egũkorwo agĩkuonia mbica ũrĩa ĩhana. Ben ũngĩambĩrĩria rĩngĩ o hau mwena ũcio nĩ ũkuona ma agent ciama citiganĩte, ma agent
timu citiganite nimeharirie wega kwamukira kura kuma kundu gutiganite na nigetha makorwo magitara wega gutigakorwo na mundu gukorwo na kiuria oro giothe kuguo metereire riboti iria mekureherwo kuma icigo citiganite dakika nini tondu turakimenyithio ati onao magietereire andu acio kana kura kuma icigo-ini citiganite nigetha makorwo magioka haha mubungi akorwo agitangathwo gukorwo gugitangathwo andu atongoria angi thiini wa gicigo giki ni mihango turatanya igukorwo githie na mbere utuko wa muthenya wa umuthi ona ongirora nginya mekirire ya andu ni mekirite na mekirire ya gukiuga ati kuri na heho na ni umuthi ndagitinda uguo njikirite urugari ndirenda thaici uguo mutwarithia wakwa wa kamera ndwarithie mwe kwa mwe akuonie mbica ya rumu ino kuria gugukorwo gugitarirwo na kuria gugukorwo kura ici cigukorwo cigitangathirwo tucoke tuthie mwe kwa mwe bentere tuthie twaranirie na RO niwe ukioikaine ta returning officer uria ugukorwo akiamukira kura kuma kuri icigo ici ciothe inya cia ubunge nigetha twaranirie nake aturehi matanya make githurano kia mwaka uyu ukiringithania na githurano kia mwaka wa 2017 hihi kihana atia tutire turona ngui hihi maumirira mambia gutangathwo hihi kwi maundu megugikorwo magicenjia ni RO na no maragithie na mbere na wira wao kwa sasa hivi. Asante sana kwa kutukaribisha katika kituo hichi cha Kamukuji constituency. Labda kwa kifupi kuanzia na majina tuambie tuko wapi, nini kinachotarajiwa kufanyika mahali hapa kwa muda gani ambao mnagoja kura? Asante sana, mimi naitwa Ceceni, mimi ni returning officer wa Makadara constituency. Makadara iko na wadi 4 ambayo ni Viwandani, Maringo Hamsa, Harambee na Makongeni, na tuko na total registered voters 129,000. Na kutokea leo tulianza vituo zetu zilifungua kwa muda asubuhi saa 12, though kulikuwa na challenges kidogo lakini tuliweza kuimudu, na mpaka sasa nasema vituo vyote wameanza kuhesabu kura. Wengine washatuma the presidential results kwa Bomas, na tunangojea kwa muda ambao si refu sana tutaweza kuwa tumepokea returning presiding officers wetu hapa, alafu tuanze kufanya ile kujumuisha. Na labda kwa kifupi ukilinganisha uchaguzi huu, labda nambari ya wapiga kura ambayo imeweza kutokea katika kituo hiki ama katika hii constituency ukilinganisha na mwaka wa 2017, labda challenges watu wamejitokeza kivipi, challenges ambazo nyinyi kama IBC mmeweza kupatana nazo? Najua wewe umezigoja hizi kura, na ukisikiliza wenzako kutoka vituo tofauti challenges na labda wameweza kuobserve nini? Ukiangalia turnout for this election si nzuri sana, lakini naweza sema ile turnout ile tuliweza kupata kwa vituo, kulikuwa na foleni kuonyesha watu walikuwa na nia ya kuja na hari, na tuliweza kuwahudumia kwa muda ule wote because hakuna mtu tumefungia kupiga kura. Na so siwezi sema kwamba neza compare the two. It is not, because these are different election, there are different candidates, so whichever watu wenye wameona wametokeza, hivyo ndo mimi naona. Na nikimalizia ujumbe wako kwa Wakenya ambao wameweza kupiga kura hii leo, labda ujumbe wako, kwa sababu najua wengi watagoja kwa matelevisheni, maredio, watagoja sana hii information ama result, especially kutoka county za Nairobi na county ambazo ziko na upinzani mkali. Naomba tu Wakenya tuendelee na amani. Generally pande zangu za Makadara yote hatujakuwa na any issue, na tumefurahi kwamba kila mmoja amekuja akapiga kura na kaenda nyumbani, na nataka kuhakikishia kila mmoja kwamba ile results zote zile zitafika hapa tutazihesabu, na kila for what I can give you also is that we have the media, we have the observers, we have the agents. Process yetu ni zile za uwazi, na hiyo ndo muhimu, na waongoje tutapomaliza tutatangaza washindi, na zile results pia tutachukua to the National Tallying Center.
Na la mwisho, sisi kama wanahabari, na nimeona, asanti sana, nimeona mmetuwekea viti mahali ambapo tutaweza kufanyia kazi zetu, na tutakita kambi hapa mpaka masaa ambayo mtamalizia. Labda estimate yenu, mkiletewa hizi kura zote kutoka different areas, mnatarajia labda kumalizia hii shughuli yote lini? Kesho, labda kesho kutwa? Hapo siwezi sema tu, kama tunaweza maliza leo usiku, kesho, maana kuna ile mikakati ambayo tumeiweka, lazima ikuwe verified kwa kila moja wale wanatoka police station. So siwezi sema kwamba tutakuwa na haraka ya kufanya announcement. Lazima tufuate sheria ambayo lazima sisi zote tuangalia moja kwa moja kila presiding results zile ameleta. Lazima kuna documentation, lazima tumalizane nayo before tufanye final tally. Yes. Asante sana kwa muda wako, na najua labda masaa ingine tutaweza kuwasiliana tujue hali itakavyokuwa. Asante sana. Thank you muno murero wa Kameme TV na wake igwa twakorwo tukiaraniria na RO uria ugugikorwo kiamukira kura kuma icigo inya cia ubunge cia gicigo giki gia Kamukunji, na kuringana na metha eno ogukuhitukiria tu aciorona mena computer hau ne timu ya IT, koguo maumurira maria megukorwo magitumwo ni ugukorwo kimamukira kana ni megukorwo makirehwo kuri mwiroreri na njira ya waragania. IBC mebangite muno makiria gutigirira gutire mundu ugukorwo na ciuria, na ni maugite kungikinya ni ugukorwo na kiuria ukorwo ukihuthira njira iria cigibataire cia kiwatho na uthie igoti-ini, no kiria marahoya muno makiria gutigakorwo na ngui o ciothe thiini wa githurano kia mwaka uyu. Ngigucokia studio citu kuria DSM Place, Mobi wa Shige, gikorwo ni urajigua gucokeria mwaro kuriwe ngwire ati no turathie na mbere na gutuikania county ino ya Nairobi, county 047, na kuria turagithie na mbere na gukenio ni githurano giki, ona turiandikia mohoro tokaigio na ithuĩ nĩ tũthagathagagio, no githurano gĩkĩ gĩatinda na thayũ, koguo tugakwĩra atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte we mwĩroreri wa Television ya Kameme TV. Mobi muno makiria kuria wa gicimo ũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo bunge kĩa Makadara gũkũ kaunti ya Nairobi, wathie na mbere na kurumanirira na uria mihango ya utari wa kura iragithie na mbere mweno cio. Ni wakorwo gitutariria maundu maiganona, na oho returning officer omwe ni akorwo agitutariria uria maundu maikaire mweno cio. Ano twakorwo tukiona athondeki a mitambo kana andu a ICT uria maundu maragithie na mbere mweno cio, na no turathie na mbere kurumanirira na icigo ingĩ ceceni ingĩ itiganĩte gutigirira ati ni twakumenyithia uria mihango ino ya utari wa kura irathie na mbere, gutigirira ndunahĩtũkwo ni undu o wothe urathie na mbere wigimainie na maumirira ma githurano kia mwaka uyu wa 2022. Nitugukorwo tugikiria oro hanini, no ndugathenge mitambo-ini, nitugucokereria kahinda gatari kuraya. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. The Premier League is back, refreshed and revitalised and ready. He's in good shape. Wow, damn. Right hand by Fury. Down goes Wild. These are the moments I live for right here. They are the bee's knees. It's a
particularly a massive day. Sign up at showmax.com to get the best live sport and the best entertainment that Showmax Pro has to offer. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Episodes of this spellbinding saga to crown the new Premier League. Football season is here in its expressive and breathtaking way. With all 380 EPL matches, momentum is gathering on K24+, and friendship is becoming second to the color of a shirt. This is what makes us tick. It is what makes our heart beat. From the 5th to the 15th of August, enjoy a free trial period. Wins it. Oh, what a finish! Kila time ni super time na EPL Maskani. Mataro ma wonjoria ukireherwo ni Farmhold Ventures Limited. Kuonjorithia kana kugura migunda na real estate nio njira njega, njira huthu na ngitire ya guthondeka utonga. Oasis Gardens Phase 1 ndagika 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ukenderio na thogora wa ciringi 190 na no cio ni Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rucini hatari na marihi. Namba citu cia thimu ni 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Riria urahaka rangi eterera riria kwiriua tondu riria kwina wiigo ni kuga rangi ni unyururukaga na ugaikara muno utekuniara. Agikorwo no nginya hake rangi riria kwina heho haka utare na ihenya no tumire rangi uria uniaraga kahora nigetha ukahota gucokereria kuria gutanahakika wega utanahaka koti ya keri. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts.